Erastus Ethekon uria wamuritwo kuoya gĩturua gĩa chairman wa IEBC niwe wa mbere kũmũrĩkwo nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ya kĩhoto na watho kĩbarũa kĩnene kĩrĩa atũngĩtio arĩ gũtetera ũiguano wake na ũrĩa warĩ gavana wa Turkana na ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi Josephat Nanok. Honorable members of this committee, I've known Honorable Nanok when I worked with him as the county attorney for Turkana while he was serving as the governor. And I worked with him for 4 years, and our relationship was purely professional in serving the people of Turkana in our various capacities, him as governor and myself as the county attorney. No man is an island, no person is an island. But what our constitution tells us is that IEBC is an independent commission. IEBC must not be under the control or direction of anybody whatsoever. Ukinyanĩru wake gũtongoria IEBC nĩ kĩũria kĩngĩ Ethekon atũngĩtio na hamwe na ũguo ũhoro wake gũkorwo agĩikara bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro no umĩrĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. I bring to the table my passion and commitment to this country. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Nderitu nake ũrĩa ũhetwo mweke ta commissioner amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo anaruta wĩra na IEBC na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ abithaa wa thirikari. When I was just about to apply for the commission, I was live to that particular provision that somebody cannot be appointed as a commissioner or as a commissioner if you are a state officer. But I want to say, number one, that the law talk about appointment. Mary Soroboit nake amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo anaruta wĩra na kĩama kĩa Jubilee na gũkorwo arĩ mũmemba kĩama-inĩ kĩa UDA. Ũguo noguo Moses Arutarala amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo arĩ wakiri wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa minista mũnene Musalia Mudavadi kĩa ANC. Hassan Nur Hassan nake ũrĩa ũĩkaine na ũtonga mũnene wa ũtungata rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra ekorete agĩĩtetera nĩ ũndũ wa mbara cia gĩthurano kĩa 2007 rĩrĩa arĩ commissioner wa Rift Valley na hamwe na ũguo no ateteire ũiguano wake na mũtongoria wa anini bunge-inĩ Junet Mohammed. Are you related to Honorable Junet Mohammed? Mr. Chairman, I am related to Honorable Junet Mohammed. I am his brother-in-law. Thutha wa haha aya mũgwanja rĩu megweterera riboti ya bunge ya bũrũri ona gũtuĩkana ya mahĩtũkia no nginya meterere itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo wa kũregana na kũhĩtithio na gũcabithio kwa marĩtwa mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.